ni kama market mundu tekumenya tira mukigweta andu magefanya ni haro no ni kwendia marendia kindu taru andu ni muka matengerete taru mundu no ime nyumba akiugaga ndakira ndeciria ndware meidi wakwa gekirwo igego ndakira ndeciria ndimutore gathondeko njwiri hana haha karagwo beauty shop no niyo thondekaga njira niyo kira ukarehe mundu ni advertisement ya beauty shop iyo wona ndu matora na thibitari handu ati gwikira magego ni advertisement ya nyamu iyo na ni akurihitwo ni marikaniire marehe mundu mamuture marihanetie kana iretinetio mbeca ini cia advertisement mundu wi Africa ya advertisement ni wira gweno ni advertisement o advertise gote kumenya thiko ici nikio yetagwo noise marketing mwa market njira-ini o ya bara thaa ici kuri andu mare market kugerera ndeto icio no Wanjiru tio moko mure Wanjiru ni umwe tondu ti ati ndie marito ma mundu mukocio ndegete kumekira show-ini cio ndirekira mbica yake kana marito mao na ningithura views ngigiture bio biu ti ati ndimoi marito no ndirekira no kana mbica ciao tondu riu acio marefanya ni mararira ri njagiri ciho ni ukite kurira ni urio makite ni uraigua tha mbere urarega kuigua tha niki kana wambe wicunge we kwanja we cukuru ni wamenya ni ngui okire California ikoma komana andu ovyo ovyo nginya ngari ria gutore San Francisco yari yakwa oko ndui anjikara ngikuririkanagia kacia takataka andu meciragie keri maundu mangi ni common sense okiumira gwakia kamera muhenanie kamurume mundu kamurumithie mundu mwambe gwiciria keri no murenda kuruma kana no murenda gukiria ni mutingekiria wa mbere gutiri kundu turikanire na andu moyage video ciakwa magekira thumbnail na indo hatari indo itaugite kogo mundu athia akora handu Shiru araugire ri ukamba ugacoka video-ini ya Wanjiru ukamicokera wega auga no augite auga igwirire kumugathi kuri iyo engi tondu maundu ma muthoni turamoi na no twamoi na no tumoi kokoro gacokire gagitemanwo ku kungi ndiure gatemanirwo ugagitwira kwari uno tondu twi kanitha ici murathie kana andu amutukanite inyu no nyumo twithie muini ari ya muini niki tugiani yo ko mukamenya ati ndiramenya ndirauga kana ndino ndu nyuma ga ndike mu highlight ngikire riu nwa muraimirite kwa wingi muinitie tu heke hau sokura mutheri takataka cia Illuminati amwe cia ati muga konuma ka mungirie no ni ndiramenya wega muno he andu mai behind undu ucio na nio mareraga andu na nio mafanda gitu so tutu nini tuko twika so cia gutuma mundu ngi akoro ki highlight no uraugire bona ndeto icio ciurite TikTok no itiratwika ngani ugire ni mundu ndenda kuga no Wanjiru urigire tena muronete ni nyako anga no ngi o mundu athikwaria mukaumira mukamuruma o mundu athikwaria ginya uri uraria mata mutumia uraria ma mutumia mukuru mukaruma mutinge sonoka na ndeto icio uraria ma tope twehere hau to make the matter worse ni andu igana makuite ndu fake miracles iria ciikagwo na ni new beneficiary ya mbeca icio takataka ici tope tucoke handu hangi kana mundu ungi agikwa muthini agikwa ti ndari na bata ta mundu wina igweta akuite nake Ngai ndakihakagwo na ndari ya ngima andu ni macoke handu hangi na mucokere meciria manyu bara ingi na iko cia Ngai na andu ingi muno makwirire moko-ini ma pastors ya Kenya all the fake preachers and pastors bona tutaroka hau bona matasangagirwo milioni 300 mane marendeka kana milioni 500 ironganio na idirikana ndio ikuwa bona rorito itirire igana uru ni marutire 500 milioni ya gaitha tware milioni 5 kana irutito milioni ya cinya ciothe no ironganio guku na ironganio thi yothe kamurenda mbeca bilioni cigana mugayane mucoke mundu aria karumwo ni gatha tutikorie ciuria nonsense kokuite andu ingi muno Kenya ni ndu wa fake pastors and fake prophets and when you are called pastor you are my business I'm minding my business right now kosi kwina andu ingi muno makuaga kana marakua tha ici ni atigire dawa no ndu pastor fulani mwenda kana nye dawa kwi mundu wi thibitari ni ndu ahenirio ni pastor wake ni arutwo githito hake munyo na kanua gimamunya go makaruto magego magui kwi mundu wi thibitari to ni ahenirio ni mundu tocio wa 620 as we speak kana magikua na ni nyumura beneficiary akuria mbia icio na ni cie mundu tureragwo ni andu atiri naguo gikuyu kiugite muri iwa indo cia muingi na cia haramu ri anoraga itina rimwe Ciugo ni kuga atia koguo na tutiga utira tukihakana maguta ni nginya tuigueta tondu wa ihinda ririku ni ndu igana memosari kamosari ciothe thiini wa Kenya cina mundu umwe ciurite andu koguo reke tukiaria tukaragia mati mundu aria makarumo waria mokarumo murenda maheni mukuhenio nginya ri nikio na nyu murenda upainti ndu utari mwega muno
ona aria murenda go support muno ri na mugitua mundu ni moru muno tone ararithia cia ng'ania ndagi no kuhutio kana ndagi hutika thata ici kana ndagi kari mukaragia baadaye ria maundu mahitanire mutiarie tha ici aria marona ndio makoria wa mundu na kiuria ni orie yes mundu ona kaundu akoria nikio mutamenyaga na nikio muretikia muhiki mothe moka gwikwo ni andu mohenanirie moka kuina nangi moka kuhunja makome mama kinya maundu ngimatwageria kumwira ngi ni andu gas station murero ni ndereba cia marori maundu matari ho mwiragwo meho na mugetikia tondu me kamera-ini no itwageria kwaria atiri ukarihirwo andu mekumira hakaimira tucucu twiho tugiti te murume wa Njirũ kana mumurumithie ici mbeca rathekuma na ndeto cia andu ni views iracaria ni kasia no wanyo na TikTok kubothe kurario ngekirwo ngoragwo kuo nini njui nginya nao mamonetizaga mbeca icio so kuraisi mbere ya kuruma mundu mukamba guthi kuria ciuria ndoire negenaga haha ni andu acio mekiraga video ciakwa to matiamba matiko nginya mahoeta rutha ni andu mekirire na rigeto control ruthe yothe kwira andu othe marute ndaire ngenoga ucaka one ngui ingi iraruga mau tuguka tucucu tutheri murume wa Njirũ njangirisi mwamba kuhoya mwamba kuingira internet ni mukarora wega no wikite show iyo augite atia ni ndaugire maugire na mutia kondukania na video cia miaka 8 mukauga ni ndiraugire miaka 8 to ndiari na hakiri ndiari America gutiari internet to nyumura menyire internet juzi ori murariragira ha mugikirwo video ni mundu ngivena haha kianda ria muronirio internet ni irari ha ria muramenyithirio YouTube ni ndu muraje kumuthitanga awithindro nyimbo cianyu ciothe na agiciruta o group iyo ira muraiguira tha ici makira mundu cio unyamo tana unyamo na tutiarie na tugikira ni no ni ndathoragia haya kurathi atia ria gwatuika muinya ria muini ni kaundu mekaga makaumira mundu waria mama kaumagira makakuruma ye mutiko njekira heho so anyway nikio ndauga uguo ndi kwenda haro na mundu ndirarwa na mundu na ndie mundu ragweta na ndie mundu agweta na tha ici leave me alone nie mwenyewe ndire account TikTok na ndire account ona ici ngiceka go Facebook andu acio ndimoye tondu andu matingikara thi ha matuthikiririe na metagirira gukie makame na thara wene okay Ciru augire ona gukora makiuga Ciru augire na cio na keso ngiriu akoya kamera agakia kaja kuruma wa Njirũ tari kindu njikite na we wandikirwo tu profile picture wanayo profile ni mundu goko tengerete wathoma profile ona cio ciakwa ngikure kundu mekaga uguo rimwe ni ndandika highlight ya profile kindu ndandika profile kindu ri ngona mundu comment section araria how to profile yo niyo ara summarize andika message na thie mundu cona nathikiririo kwa gihoro wake na no ni njaragia uhoro wa show ta igana rimwe yani njaragia topic ta igana rimwe in one day kogo goko giciria tutwaririe thimu fulani goko ti kanitha tuturumirire thimu fulani ndaiga ngwaria cia Njoroge ni Njoroge ngwaria Njoroge kama uke to ndie ndu ngutukundu mukundwara so kura mutheri wiso no mahuzaino mali andu aya ri ni makinye matukinyirie handu hangire ni matwagagiria ti ndungiaria ma ndungiaria ma no nginya ikioria kiuria ki ona mona tugituega na tukigithie tukihaka na maguta ri itaguthi kwa kangui maguta ekimia ni ta yani turathire tukihaka na maguta uyu ni mwega muno uyu ni mwega uyu ni mwega ni moru mundu moru ni moru mundu moru nakaragwo ni moru agira kaira ni agira no mundu moru ni moru to mera ni oru makarehe thina nie ndatoire highlight ite na muthuri ucio mwe tondu no koni ni rai andu na we pastor I have to say it and you all know the person is a scam no ri tha ici muratuika wa gweta mundu ni ngakireka atia tha ici ti hinda ria kuga ndu ona uri kuri gwekira wagirwo ni gukira waigua ndu gukira kira ria muingi rai ni mwaragia taru itu toi muingi rai as we speak muingi no kuiyura iyo besa ni ciganire so ndikwenda mucanane kwa muingi andu Ngai ndi haha ni undu wa show yo muthi koguo ndikwenda maundu maingi ngwenda gukumenyithia andu uguo mwambage kuthoma show irario horo wake na mukaigua haria mundu athire okoro gwacokire ukihingisa na magiro gutwira gwacokire ugithio yes ni ngiruta wira Maria stop maitho ndimunire ke Ngai kagiruta o mahitia Ngai atakitagia
ni wona ni mana